Mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka-inĩ ũkĩte wa 2021 nĩrĩo arutwo irathi iria itigarĩte makahingũra thukuru. Ministry ya gĩthomo nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtigĩrĩra o mũrutwo arĩ na gĩtĩ gĩake gĩa gũikarĩra, na rĩu thukuru nini tu no citamũkĩrĩte itĩ ici. And we are on average of 75%, remaining 25%. There are areas which are still slightly low, like here in Machakos. Ministry ya gĩthomo ĩrauga thukuru nyingĩ nĩ iria irĩkĩtie gũkinyanĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩga kũgathĩkwo nĩguo kũrigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19 gũtamba mũno thukuru-inĩ. But there's still a small cartel within my ministry, and nobody should be surprised the way I do things. I was in KNEC, I made things work. I have come here to protect the rights of parents and children. Anytime I cannot do that, I have no business being in this ministry. Ciĩgiĩ igeranio cia KCPE na KCSE, anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nĩ matanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro kĩa mwanya kũbanga ũrĩa igeranio ici igatwarithio na mbere. We shall decide on the timetable for the exams and then the roadwork towards the end of next year. Because as you are aware, our children will come back to school in January of next year. And when they come back, they need to have a timetable. Thirikari nĩ ĩtanyĩtwo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi birioni 8.5 kwambatĩria ikĩro cia thukuru cia mũingĩ cia mũthingi ona secondary kaunti-inĩ 30. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.